Umepata kura yako hapa. Asante sana viongozi wa kanisa. Hiyo binja ni lazima ikuwe imetoka Laikipia. Juu Laikipia ndio inatoanga ile binja mzuri katika ulimwengu mzima. Asante Priscilla wa Imani, tumekuona, tunashukuru na umepatia mama heshima mzuri na ya kutosha. Jina langu ni Jane Kagiri, kule Laikipia County wananiita mama wao wa county. Mimi siku ya leo nataka kufikisha rambirambi zangu kwa familia ya Ngaruiya. Ngaruiya nie ndoka muthenya umuthi na ndingenda kuhenania ni ndiroi mamu wanyu. No nie kiria njui arari mutumia wa bata tondu aturereire mwana mwega. Ni njui akurerete we wega, akarera Wambui, Karanja, Njeri, Wanjiko na Mukami na inyuothe mugakirerwo wega. Nie hakwa atwikire murata wakwa. Mweri wa keri mwaka uria urathirire. My father tugithie kumuhurukia. Ndirikanaga twi moshari Nairobi. Ngaruiya wahurire ukinjira werekeire Nyeri. Nie ngimenya uyu ni mundu wa bata. Mundu urarugama nawe ona mutaritie no kahinda gaku gathina akamenya no wega anyitane hamwe nawe. Koguo muthenya wa muthi ndenda gukwira Ngaruiya twahunjirio twerwo be wise na turirikane kwira Ngai hingo ciothe athie na mbere gutuiguira tha. No wega gwete uguo Karagũ auga. Na njuge ona ni my father akwire ni undu wa cancer. Na nie bahati yakwa yari ati ndi mujumbe koguo ni ndahotire gukaya na ngitikwo. Ngaruiya nawe kahinda gaka kama mami wanyu urahotire gwitikwo tondu ni uri arateige na ni uikaine. Nie ngenda kuongerera uria mheshimiwa wa bahati auga. Munene wa bururi arauga uhoro wa universal health coverage. Oguo ni kuga atia ati mundu wi gwake mucii okoneta kuria gwitu Marani Laikipia agie murwaru wake wa cancer agirirwo kumutwara thibitari athondekwo na ndakarihio kindu. Hau niho ndireciria tutaranyita no tumenya hau niho twerekeire ta bururi na ta thirikari ati andu aitu reke mathondekwo matakurihio naki. Nie ndi na mushara ta Jane wa Kagiri na kuringana na uria ndonire thina uria twagereire nie ni njitikirite kurengwo mbeca getha mundu muthini wi Kenya eno na akiahote guthondekwo angitwika ni agia murwaru gwake. Ngai wa mwe murathime amweke wega na poleni sana Ngaruiya. Andu a Laikipia ni makwendete muno na ni majerire nginyira mbirambi ciao. Mungu awabariki na watende wema. Asante mheshimiwa, nafasi hii nimpe Githua wa Mashukuru, mbunge wa Kabete. Karibu mheshimiwa. God is good and all the time. Niĩ ndirĩ na maingĩ ma kuga tiga ndehe ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ my friend Ngaruiya na family yao, njuge Ngai amũhe hinya na ithenya rĩu rĩatigwo nĩ maitũ baba aratuĩka wa kũrĩiyũria. Wa mũico njuge hĩndĩ ya ngũkaga gũkũ ndũmĩirwo pin na pin ĩyo nguma kuma Naikuru yoka yanjĩra ndĩ 34 kilometers away na ndajĩra kuoya ndagĩka cigana ũna. Hĩndĩ ya ngũkaga yanjĩra turn left, ndoka ndakinya harĩa yanjĩra turn right. Hĩndĩ ndakinya harĩa yanjĩra you have reached your destination. Ndeyũria atĩrĩrĩ, hihi atungatĩri na tekinoronjĩ nĩ yũkĩte na ngũtũmagĩra thimũ, gũtirĩ mũndũ hihi ũrĩoka na kanyamũ akauga wa Mashukuru ũtigĩtie thikũ cigana ũna ugire thĩkĩ gũtirĩ kanyamũ ta kau hihi tekinoronjĩ ĩno andũ mahotete gũthondeka nĩ hakeho akanjĩra no ngagĩkena mũno thĩinĩ wa Bible atungatĩri aitũ maratũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya harĩa riugaga this is the way, walk in it. Ithuĩ tũtigĩtwo tũikarage twĩharĩirie hingo ciothe. Wa mũico nĩ kuga president witũ ena mũbango mwega tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩ-contribute andũ arĩa othe marutaga wĩra nĩ ũndũ wa kuona thibitarĩ tũtigũkorwo tũkĩrĩha, andũ othe megũkorwo magĩthiĩ tũhũ. May God bless you all. Githua wa Mashukuru kuma Kabete. God bless you. Asante. Nafasi hii nimkaribishe Engineer Kiragu, mbunge wa Limuru, na najua timu yake yote iko hapa. Mzee Ngaruiya sini yako na wabunge wawili, Gashove na Kiragu. Karibu mheshimiwa. Asante sana wachungaji sana, Archbishop rafiki yangu.
na wale wote ambao wako hapa nyuma yangu. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi nasimama hapa sana kwa niaba wale watu wametoka Limuru. Na angĩkorwo umĩte Limuru, please ndakũria ũrũgame. Ũrũgame angĩkorwo nĩ umĩte Limuru. Nĩndamona kũrĩa nĩwaona. Nĩwona Gacobe nĩ ithuĩ twĩ gũkũ nginya atungatĩri. Asantini, ketini chini. Niĩ ngwenda kũrehera birambi ciakwa na cia family yakwa na mũno kũrĩ family ya Archbishop na kenjuge ũndũ ũmwe. Tũkĩte kũhurũkia mũtumia. Ithuĩ ta arĩa maumĩte Limuru, mũtumia tũmũĩ ta mĩaka makĩria 30. Ũyũ mũtumia nĩ ethikĩte. Tondũ nĩ mũtumia ũkoretwo wa Archbishop na nĩwe ũciarĩte Ngaruiya Junior. Tũmũhete gĩtĩo mũno ta andũ a Limuru na nĩkĩo ũrona tũkĩte ũguo nĩguo tũrũgame na family ĩno. Ũngĩũka Limuru warie ũhoro wa Ngaruiya, andũ nĩ megũkwĩra nĩ mamũĩ. Wathi Kamĩrĩthũ Gĩcagi ũrĩa tumĩte nake ũkaigua nĩ moyo. Na waumagara nĩguo gũcemania na Ngaruiya Junior, tondũ nake nĩwe wathire kũmemerekia rĩtwa rĩrĩ. Ithuĩ tũkĩte kũrũgama na family ĩno tondũ nĩ tũmendete na nĩ arata aitũ na nĩ andũ mendete Mwathani. Koguo tuoka mũno kũrehe mahoya na kũrũgama nao wega. Ngĩrĩkia, andũ arĩa mũiguire manyitirwo nĩ andũ acio a Limuru. Na ũhoro ũcio nĩguo twĩnaguo na aheshimia haha. Na kĩrĩa gĩkuirwo nĩ namba cia ngari. Makuire namba plate no matina gĩkua andũ. Koguo tũgũtigĩrĩra atĩ macira macio nĩ tũtindĩkane namo tondũ nĩ tũĩ kũrĩa megũkaga. Koguo hau nĩ tũkũrora. Nĩ ngwenda kuga kaũndũ ndaigua kauguo haha. Nĩ mũkũririkana president nĩ ararĩ India. Na rĩrĩa ararĩ India, the main subject ya gũthiĩ India nĩ ũrĩa tũngĩ cooperate nĩ ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Koguo we know that andũ mangĩtiga ũhoro ũcio wa gũtũtwaraga kũrĩa magoti-inĩ, metĩkĩre president ya implement his health plan, nĩma no tũrũe na maũndũ maya. Niĩ ndigũkĩria hau na gũcokia ngatho ona gĩtĩo gĩa gũtũthikĩra mũtumia ũyũ na njĩra ĩno, tũgacokia ngatho mũno mũno mũno. To you my brother, Archbishop, tware nawe rĩrĩa ũraheagwo thũmbĩ. We will be with you mweri 10 ũcio wauga. Na nĩguo tũrũgame na family ĩno yaku na nĩ tũmĩendete mũno. Mwathani witũ amũrathime mũno. Asante engineer. Nafasi hii tumpatie party leader